Riu muini Martin wa Janet uria wiriga gukorwo akitamba muno guku nenda-ini cio kinyaniria ciumia ithatu thutha wake gukorwo akirega uria urari munini wa mutongoria wa bururi Muhagure wikaine ta Rigathi wa Gachagua kumugiria gukorwo akiaria thiini wa igongona riake igongona riria riari county ya Murang'a kiharo-ini kiuikaine ta Ihura na kuria amugiririe gukorwo akiaria akiuga ati ucio wari mugithi wa thayo. Riu ona mweri utari muthiru Martin wa Janet ningi ni ekorete Haceke muno kuona muthenya wa ira ni arakorirwo agiukirirwo ni andu na njira nene thutha wake gukorwo agikinyia kirabu kimwe mwena wa Thika Road muthenya wa ira na kuria andu maihoirwo ni matokoya marakorirwo makimuingatithia na njira nene muno makiria makiuga matiriganirwo ni akorirwo akihutia kirima na njira ya kurega mundu uikene ta Rigathi wa Gachagua akorwo akiariria muingi wa Murang'a riria ekinyitie igongona riu. Igongona riria Martin wa Janet akorirwo akirega Rigathi wa Gachagua akorwo akiaria riari igongona riria kwirikanaga riakoretwo rihimbirio kana rinyititwo mbaru kana rirugamirirwo ni atongoria anene thiini wa thirikari aria matendaga Rigathi wa Gachagua agikorwo akiaria na muingi kuona kuma ahagurwo ndonete kanya kangi ga gukorwo akiaraniria na Wanjiku kana muingi thiini wa kiharo kana handu hari andu aingi na koguo riria Rigathi wa Gachagua akorirwo agikinya kiharo-ini kiu na arumiriri yake na aria magikoragwo magikimufuata na aria makorirwo makirugama nake muno makiria riria cira wake wa kuhagurwo wakorirwo ugikiambikwo. Martin wa Janet no kuhoria akorirwo akihoria akindu kiuikaine ta machini ina thitima nigetha Rigathi wa Gachagua ndagagikorwo agigikiaria na ni agikorirwo agiukirirwo na njira nene muno makiria kuona muingi wari na matukuya maingi kuona Martin riria aregire ona muingi ni wagikorirwo ukitukuya muno ona ugikionekana marakara maria mari namo kuona ni mendire nginya ona gukorwo magikimuhura no undu uyu ndwagikorirwo ugikihanika no andu magigithie na mbere na gukorwo magikenera mundu wikaine ta Rigathi wa Gachagua ihinda-ini riri ari kiharo-ini giki ona gutuika Gachagua ndonire kanya ga gukorwo agikiaraniria nao kuona macini ciothe ni ciagikorirwo igikihora. Na riu ona thiko itagithiete muno muthenya wa ira mundu wikaine ta Martin wa Janet nyaragikorirwo agikingatithio muno ni muingi uria uraihoirwo ni marakara magikimuingatithia thiini wa kirabu kimwe thutha wake wikorwo agigithiete nigetha agikorwo agikiina na kuria kurerikana arathiite kirabu-ini kiuikaine ta Milestone mwena wa Kahawa West kuina indi ararutororwo guku hakuhi arutwo kiremba ni muingi uria uraihoirwo ni marakara makiuga Martin must go kuona onake ni agikorirwo agikigiria Rigathi wa Gachagua gugikorwo agikiaria thiini wa igongona riria riakiri kundu kuikaine ta Murang'a ukionekana muingi no wihoirwo ni matukuya muno na ona ndukiri urariganirwo ni maundu maria Martin agikorirwo agigika na ona kuhana uguo haria o andu amwe aria maragithie na mbere na gukorwo magigisupport kana makiri mwena wa Martin na ta mathaa manini nitwona mutumia wake uria kiuikene ta Biti wa Maitha agikorwo agikimumiriria kana agikorwo agikiandika ndumiriri ironekana hihi tari gukorwo aragikorwo ikiumiriria Martin wa Janet thutha wake gukorwo agikingatithio kirabu muthenya wa ira ona andu kwa makikiuga matirenda gukorwo magikimuona kuona ni ahutirie kirima kiria hutirie ari njira ya kurega mundu wikaine ta His Excellency the Deputy President Muhagure Rigathi wa Gachagua agikorwo agikiaria na mundu wikaine ta Biti ino ni ndumiriri iria agikorwo agikiandika thiini wa rurenda rwake rwa Facebook. The world might be against you, but there are those who will stick by you in every situation. When you have God in your family, you have peace. 1 Joshua 4 verse 16. So we have come to know and to believe the love that God has for us. God is love, and whoever abides in love abides in God, and God abides in him. Ndomereri no gukionekana hihi Biti arageria gukorwo agikiumiriria
muthuri wake Martin wa Janet uria kwa ihinda riri ni arikirie ko deactivate account yake ningi ya Facebook kuona andu no maragithie na mbere na kururungana na gukiuga ati ana ni maguthie na mbere na kumu unfollow kana mathie na mbere na kumu unfollow matige kumu follow na magithie maikurukite no agikorwo agikihitha kana ku deactivate page ici ciake ata uria agikorirwo ekite ihinda riria akigiririe rigathi agikorwo agikiaria na thutha wa mutumia wake gukorwo agikiruta ndumiriri ino andu matengera mwena wa comment section gukorwo o mundu agikiruta woni wake ta mundu gwitwo Alice Waja wagikiuga and mostly God mrembo Bodmas the brand agikiuga lakini kuna muiba wa kujidunga hii ni hake riu mundu gwitwo Onetakagiria agikiuga when God is on your side no evil scheme will pursue you. Lucy Makimei, God above all. Faith Njeri Ndongo, we are here to present God and to prove to the world, people mind, that love victory in us BT. Icio akiri imwe cia ndumiriri iria andu magikorwo magikiruta amwe magikiuga ati ungi ugikoragwo ukiri muigwa wa gukorwo agigithesha makiuga kuma riria Martin agiririe rigathi wa Gachagua korwa kiaraniria na muingi wa Murang'a hindi yo nogwa agikorirwo agikihitiria kuona andu aingi ona matirenda kumuigua thiini wa magongona agiona magikirega nyimbo ciake ithakwo igongona-ini makiuga yeye aliguza mlima na ici ino niyo video ya iria Martin agikorirwo agikeigatithio kirafu-ini muthenya wa hwae na andu magikiuga matikwenda kumuona matigukorwo makienda ona gukigwa agikina ndiakimenya hihi we mwiroreri woni waku ni uriku wigie thenema ino ya Martin agikeigatithio kuri uguo mwena wa Milestone Kahawa West kuria arathiete gukorwo agikina kirafu-ini giki kimwe no indi muingi uria urakinyitie ku gugikorwo ugigikena gugikorwo ona magikina uragikorwo gikiuga agikorwo ni Martin ukuina matigukorwo magigitikira aine no aragikorirwo agikiguno ni kuguru gwake kuona muingi ni urethaite muno no gikiuga no muhure uru muno na nikio maratwikire agugikorwo magiki muigatithia utumira woni waku mwena wa comment section utwire hihi ureciria maundu magugithie na mbere na guikara ate kirima ni kihutie na hihi andu Wanjiku ndari arariganirwo ni matuko ya mena na hihi mundu kirikaine ta Martin ni ati agibatie gukorwo agigika nigetha gutigirira ati ni athengia bisheria ya kigirithi-ini wa meshiria ma muingi na andu aingi riria akikorirwo agikiuga Gachagua ndawikorwo agikiaria hihi niki kihonia niki kingituma andu aya makorwo makiriganirwo ni maundu macio mothe maria magikorirwo makihanika ngumenyithia ati macio ni mamwe ma maria tukiuma namo kwa ihinda riri ni guthie na mbere na ukorwo gikumenyithia mangi maingi maria maguthie na mbere na ukorwo makihanika na muno makiria kuma guku guo nenda-ini cia ukinyaniria na ni undu wa mohoro maya na mangi maingi nguhoya na gitio witikire gukorwo gi-subscribe uhinye notification bell hoguo hage Kuyu Flavor Media kana ka bell kana gakengere kau gakiri hau uguo na nigetha hindi ciothe tugikira thenema njeru ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho.